Nĩ mũgũnda wa eka 419 ũrĩa ũrigainie na Tatu City Ruiru kaunti ya Kiambu ũrĩa waigĩtwo keheri nĩguo kũgaĩra mathikwota arĩa maumire kwao kũrũmĩrĩra ngahĩha mwena wa Rift Valley. Thirikari rĩu nĩ ĩrũgamĩtie mũtaratara wa kũgaĩra andũ mũgũnda ũyũ thutha wa ikundi 4 cia mathikwota kwĩyumĩria na kuga mũgũnda ũcio nĩ wao, ũndũ ũrĩa rĩu ũrehete ngucanio gatagatĩ ka ikundi icio. Makiaria na andĩki a mohoro wa memba ikundi icio marĩ taũni-inĩ ya Ruiru nĩ mahinyĩrĩirie mũgũnda ũcio nĩ wao na makauga nĩ marekũa kũrĩ na ungumania wa kuruhanirio harĩ ugai wa mũgũnda ũcio. Si kama vyama zote 4 wangetaka tu contribute pesa ya kulipa masavea, ndipo shamba igawanywe equally as we had agreed. Alianza kuingia kwa shamba na kuanza kuuza na kupatia watu wengine, wateja wengine ambao sisi hatuwajui. Oho nĩ morotete wathani wa matura makiuga o nĩo mehokeirwo marĩtwa ma mathikwota arĩa mabatie kũgunĩka na mũgũnda ũcio ĩndĩ magĩcenjia marĩtwa macio ũndũ ũrĩa rĩu mekĩrĩte marũrũ. Tungetaka president wetu atusaidie kwa sababu scandal ya corruption inafanyika kwake nje. Ati hizo umeria. Tungeomba County Commissioner, kama vile tulikuwa tumeagiri na yeye, kukanzo hii majina. Akanzo hii majina, afuadi majina ingine ya vyama hizi ambaye Muungano, Kameme Forest Quarters na Kadwa. Ona gũkĩrĩ ũguo mũnini wa County Commissioner wa Kiambu Kĩarie Njũgũna nĩ areganĩte na mĩario ĩyo. Gũkũ akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya uma wa ikundi ici, kuona harĩa memba ao kwĩna arĩa makuruhanĩtio na ungumania. These are not squatters. These are imposters. They are masquerades, land prospectors. They started forming what they are calling squatter groups. And it should go on record that these are people who are being brought from other areas. They are coming from as far as Kayole, they are coming from Githurai, they are coming from as far as Thika and other places. The office of the county commissioner does not allocate land. The office of the deputy county commissioner or the chief is not involved in allocation of land. Rĩu ugai wa mũgũnda ũyũ nĩ ũrũgamĩtio nginyagia ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ ho ĩtuithanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Nduta, wanyu the.